Okay, go to get joke how Pastor Ben. Oh, what I'm married. That is true. That is true. Mudosio are the parent of blessing. Aratamera to the parent of blessing. No, I kia kuma korea to get a mukromi of Gagana. Togo the Togo Ketago Corolla can atogi the Corolla Mukuru. Why are best is your name? Nishio Murari and Ahiki Kuruku. On Akoi Munika Mujanisho Murari and Ahiki Nairo. O Kagira Kerumi. Yes, hello hello mwirodi wa muhia maige YouTube channel gunyitio gani muthenya wa umuthi jitako muhia wa maige muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muno ni weekend wedi weekend yaku uthire ku kwe mathire mohiki kwe mathire ni ku konge bishop kema hawa kuri ngimathire outing eh kwe mathire outing kuri mari ogu kunyumba ini cici agedi yakubeta jo basi agedi to si ba kuri kuri maire andu wene ne matwarire ba ndo kuri na maundu maingi muno kuri mathire road trip kuri mathire road testing agina wo me kindu itagwo thoni ni hindi me ngurario ohare mundu othe ari agina wo me mutitu agina wo nja maingi marabanga niguo riu andu ari othe makire maundu ohare ori ri niguo ni tokunyita ugeni niguo na makire tokucokeria ngatha ni undu wa gutorana na ithwe kumo hindi atwagarurire mitambo na nyumbu thita na mbere gusubscribe niguo ngatha cia mwanya we ta subscribe it na itikira tu subscribe na ukahutia gakengere niguo na we bi pikiniki ukimenyere na yo thire nyumba yage ndio na we ri ara ga ni kiroma ga hingura manyumba we ureta na kuhingura manyumba wikare wira niguo wa sa kuhingura manyumba no ngai ena hinya ni uratuma kunyitane muno ngai ena hinya no ngai ena hinya no ndu ni hindi riri ndu muhia wa muingi ando aya maroka thini wotheri wa maundu mare tukoo tukiaria ngu cio ni tukuhutia mamwe mamo atari mundu tukuhutia mamwe mamo manginya graduation manginya kindu gitagwo mohiki niguo na ona maundu ini mare twina mo na magongona ini mare tureka yes yes ni wa gucagura andu aria uretera hau muno tutaru ni ndi na testimony igire ithatu cia mundu fulani ekirwo kaundu fulani ni ngugikwira tuthiathiite nigetha mundu wothe etuire itua riake ha ukurora wow yes mirora ni muthenya wa muthi twina bishop kiama timugani guku na mukwa tumukimwetia muno umuthi ndigiceria guku twaranirie na bishop kiama tabo nyiti andu geni yes ni ndi na uru ndimuga ndithayo ndoreri wa muhia wa maingi ngai wa muga kurathime muthenya uria turiga haha andu a ngai twamwirire mu subscribe channel yo na njira nene njira nene muconorithie ngoma tuthiete nigukorwo inegene ria ciura ritigiragia ngombe kunywa mai na ngimwira ni kuri kaundu gokaga nigetha mundu ngai amwambararie haria hau ngai arenda kumutwara bithe biri twaria mundu ri bata ona ministry ithini waku ministry bata na gacokia gacokeria ngai ngatho tondu video twiriga gwika nawe ni nyonete comment nyonete comment cia andu wega na comment cio the tijuru na andu baga kiuga ni mego kunyitirira na ni mego guteithia haria ngai akumateithia ni wega wiyo kudanagia tumai ndukanage kudania tumai ni jitago bishop kiama na ndi muhono ku Jesu ni mwathani na ndira hairo gitikingi gya prime minister kuria kwa deputy wa chaka chaka iri uri ni munini wange riu ni vice president riu ni vice riu ni mudafadi waku riu wira ni tukuruta wira ro nginya thuruce president eita president eita ko president washakahora tu guthikuria ndo aria mathikitwo kirohoini riu na ithu iri tirari ukira turamujoini riu nani kiu nindirakiheirwo riu ithu ni ithu government iri aiko la isi yaku ito ni ojeru riu okwa botige bottom up ti bottom up gutiga riu cio ni wira riu yo ni thirikari ni kuhunjia no ndireka atia hunjia no turahunjia guku no wira wa thirikari hindi ria kibatara ri na rikingiraga kana ga kindu manera tugaiko tuthiite oro wega nindiramuonie nake ira na riu no njuria ni mawira tariko hihi thirikari wira banga kuruta riu ri wira uria thirikari ino irabanga kuruta ri kana wira wa toro wa mathari ni ekite kaundu kamwe kega muno na andu mamenye mundu ucio ena agenda na ena program ena thini wao thini wa tungata uyu tutungataga ri ni turi kindu gitagwo dad spiritual thini wa wini uyu tuinaga ri ni turi kindu gitagwo guidance kana mentor waku uria waku mentire nigetha uthii ki uthii winini so haria tukinyite ri mentor uyu ri agagukora we wi muhia wa maingi ri na kiheo kinene kumukira ndihamwe kiheo giki giake ri ukenda gukihuthira na ukenda kuhuthira property ciake na indo ciake nigetha wiki atia
umuhituke mundu uyu urakorwa imenta wake ri taruga torwa mathani menta wa ndo ingi muno thini wa wini na gutiri nona bururi wa Kenya na nguri ndo muno thiuthikiriria nyimbo gutiri nyimbo ci ndumiriri tigana na maroka thutha ani gukamaroka thutha na puku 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 nyimbo ita na ndumiriri no mundu ugwitwa torwa matha nyimbo iria andikaga ngano geria nyimbo iria tungaga ni tofauti na icingi taru ni arathikire rwimbo ruitagwo bururi tuhunjia thayo no cio ni ndo abere ura turafatara tondu ni rwimbo rukaga hindiria taru tuna season ya madama season ya barathirikari ni anyita uguo mundu ucio ararekordire rwimbo ru ni kuri andu ingi muno kuringana na woni wake na kuringana ihinda riake kuri andu ingi muno ateithitie na kama he nyimbo na makama andikira na kama baki andu aya makaruga nyimbo ici kama he mbia makariganirwo atiriri baba akiroho wa nyimbo ri watoro wa matha ona kagoti kana kamufuto gutiri kindu mangika atia riu nikio mundu uyu arakiriria rona atiriri to we wika ukinyangitwo ni andu ingi marangiririo riu eti guthikuria arathikuria mire ya sakahora sakahora tu kuga ni thirikari ya sakahora tu na ni president ri ni guthikuria andu aria moragitwo kiroho okay tondu ni aingi muthu muhi ngire kaguteithia nguri undu umwe thini wa kindu gitagwo wini ri kana thini ona gutungatwo ona tugitungata ri muini agiuka kuina ni muiritu au magicagi era mamu wao endia ngombe kana endia kaburi nigetha thia kaine ngaini aramwiria kiathe oka akora mundu gukuria uikaine na uria moini mabakagia nduri angikoni mundu rumeri ramu na mundu wa ngai ningukubaki mbeca ni ciga nona nona angikoni muhikire wambe tuthi interview aiya road test road test nigetha aigwa uria hana aigwa thauti kana ni kuma wega nigetha macoke handu ariku andu ingi ni magereire kiria kiu ni magereire thina ucio muno no anyita riu we arenda guthikuria maria oi turutu wa riu watoro wa mathatu wa riu uririkane niwe wari na vision yagwa ka ikumbi ria ngai uririkane niwe wari na vision yagwa ka kindu ni ugane araka stadium riu tha ici ndekaini ino ena vision ya kwanjiriria mithako na ni ahurithagia mubira ni akona kuri ni wahuraga mibira mithako yake ya mibira mibira na enda guthondeka timu ciake cia kuri ni cia mibira either ni ciaire tu mithako yothe na kiu ni kioneki kia airitu akonywa maithaka mubira ni mithaka mubira mugukia guthaka mubira niki utakiri handu agiritio gwikira kenya thaga korwo mubira nduonirio ngiona kiharo ekwamba gutiga kuhura mubira kamba kuongithia mwana gutiri undu utangika tondu twi thino ri ona tugithiaga matuini ri ni turi na igai ringi mundu wa ngai ria guku thi kugia mugunda ni haki yaku kugia indo njega ni haki yaku ugu ndimere mundu ri ona kioneki kiega gia kuruga haria ngai arenda aruge na ni hakori ndi ta bishop giama tondu ni ndokirie ngimera uhoro wa siri ya ndani ya nduma na ni mani nyingi na kwatorwa matharo karona bado siri ile siri bado inafanyika na iku na ndu ingi ni monete uguo riu turipuke tuike uria ngai agututeithia na hatari mundu turamena hatari mundu turabagua ni getha ngai aturirikane wow ni wera mwega riu ene prime minister riu ni munyinyi wake turai na handi cikira Lamuhe kaire tukaraiga twitwo cukuru ni tondu wa kwira ugekire kiremba kia green na kugetikitie uhoro wa kiremba kia hoiti ni gutiri nduke thonde gutiri factory thondekaga kiremba tuguraga gitambaya tugoka gikahoero gigatuika kiremba uguo uri uraingatire mwana uri cukuru ndimuri atiriri gutiri factory ya guthondeka itambaya niyo yao ya cukuru na ni uru muno undu ucio ndaugire ni uru muno tondu mwana ndagirwo ni kuingatwo ki cukuru na turari uhoro ucio na turatigirira mandi kana umuthi thumuthi saturday mandi tugacokia kaire tukau thukuru ni getha tumere ona ithui ni tuthomaga na kiremba gitiri factory reke njori hau riu twi hau the kiremba ri nyonaga andu na kiremba kia yero kia white gitune kia green meaning ikoragwo ciiki okay kiremba kia white ri taru ngirora andu ingi gukona taru uri urona hare kia gikinyite kuri Jerusalem ri kuri Judea ri kiremba kiremba ri ni kuri mwitwo twi hamwe wa kiremba iremba cia marangi ri ni kuri kiremba giaku gia kwiendera kiu ni kia white no kiremba kia rangi o wothe kiu ni ngai waragia kuhitukira roho wake tondu kiremba kia rangi ona ngithoma thiini wa mandiko ma Isaia kamera ni kuotera ni ha ni iraiga ndirona muthinjiri ngai aikurukite ehumbite nguo ndu uguo kiremba kia marangi ri ni kia mugambo na kiremba kia mugambo ri gitiri itheru kiu no gikurage anyita kiremba cia migambo ici ni ire meaning yake ni cia migambo ni the same na bendarithia andu aya uhoro wigi kiremba umuthi ni kuri na red ballot GSU kwi na AP kwi na thigari na matikiraga nguo tofauti uguo niguo thirikari ya ngai hana thiini wa kiroho ri uguo niguo thirikari ihana ni uthiaga kanitha Catholic ugakorwo wikirite nguo fulani cio hunjia indi ugakora mekirite undu ungi maundu macio mothe ni mari meaning na macio matiri theology atu tugathomere theology thiini wa ibuku ria Exodus ni thama 28 ngai arera mundu gwitwo amura ukira Haruni wa mure ari wa Haruni no mahumbe nguo cirimanene hagia mamukira ira muthinjiri ngai uguo kiremba giothe kiarangi
ni ona ngajo haga ciothe no kiru itohaga kireba giothe kiara ngiko gikia mugambo gwitagwo ni ngai kuringana ria ngai renda gwika atia na gakuhe matharaita ni type imwe ya matharaita maria ngai akuhete wira namo wow yes yes auto ni dagitha ni dagitha no adatha uriro ni getha andu matige kuhingika andu kuri andu makona irie bacia hoiti me kanitha ici mekiraga nginya nguo cia hoiti ciothe nguo nginya wa munyinyi no wa hoiti ciothe igutire kindu atekiraga kia hoiti mekuo na nie ni ngoretwo ndi nao na barabara no muone ugu mathiete na nguo cia hoiti no ngwire undu umwe mwito kana mwito wa ngai tutietagwo undu umwe niguo niguo hamwe tutietagwo undu umwe ugu kia hoiti ni gya kuyendera kireba kia hoiti ni gya kuyendera na ni kuri makiri na mwito wa guciarwo nacio na ni kuri na mwito wa kumenya atiriri kireba kiu hoiti kore ke umire ri na ke umire ku maithe maitu maria makuire na maria maturega ri no mahote gututaririe kireba kia hoiti ri ni ta ri nie ndurwa nyona kireba kia hoiti ni ona dikagira no ndo ngiho kireba ri mbere ndo hiro kireba kia hoiti ngai akiwa ki tigio kireba ndenda muhe ndenda muhe kireba gitu ugo ni ikoragwo na ngathi kireba gitu ne kwaje nikio very dangerous na kine kireba gitu ne kita waragana muraika wito gobora ikami kairi he kireba gitu ne he kireba kia maruni na kireba gitu ne na kireba kia brown na kireba kingi kiho kia buru he kundu no ngithi na kireba kia buru iria jamu ingato kanitha umetiketie sai ni cio metiketie mangiona kiroto ini monekita baya kia buru ucio ni muraika wa gikuo I na ni agukugira uguo nake mikairi ri mikairi atawaraga na mwaki na rohiyo na nikio ni ngaideria mwathani ucio wira niguo ngwanda kuruta ni nikio ni ni johaga kireba gituna no jikiraga hena gituna ni johaga uhai na tahidite ri johaga taru hidire kwina bara piyo kana hidire oigwa he kundu twathi kuingata ngoma turungo macie kuo kana haria twathi mahoya strong ni muingataga ngoma bisho ndai mona tuingataga ndai mona cie kuo theini wa mesie hai arogi mekuo mundu wa ngai ni kuirigite arogi mekuo mundu wa ngai digo kuhitha lakini guteithia nguri undu umwe no no na haha turi haha turi theini wa nge no rona haha gutatia gite kigongona giakuo na ni gugutariria maundu wa ntuthi ringi ni gitumi kia nguri uguo kuri arogi kuri mithaiga kuri majini ni kuri andu ago na murogi tiwe mundu mugo ona ngithi theini wa Isaia ithatu iraiga atiriri ni ngamuhereria munabi mundu mugo muge muthimbi wa ithitu mundu mugo ndari muru mundu mugo ni aria maikagia kiria mbugu agakwira thina waku muthimbi wa ithitu muthimbi wa ithitu ni uri uthiaga gakuhera karurigi agakwira karurigi gaka haria uri thiaga ri ugakioha wanyita ni tondu gakarongoririo undu muna hamwe kiria giatuma ngwire ni kuri ngoma na ni kuri maroho tamaya masinaga haha handu hetagwo gatundu ri hindi tuliga na nyuri one macio ni majini nyumbe kagwa tio mwaki ona mundu ni egwikira cai wikira tiri macio ni majini na majini ma matikorwo mumite kundu kungi either murata either relative either neighbor either mundu guthuire agathia goka koya ona no kinyange haha muhia ukinyange thi o ikinya moe tiri ucio na tiri ucio wigo wi Tanzania aida kagene turiga kuigwa na ivasha handu gwakorirwo nyau ciari nyingi muno kundu wita gukarai nyau ciari nyingi muno thi cia hingiririo na riria gwathirwo murugi ucio thwo ri kwaragwo nyunguri kwarutirwo nginya bisha cia families nwanyita ugu niguo andu mekaga njoke jiri andu atiriri haha ndukana thondeke ati mundu no akoroge ni tondu ati no nginya mukoro mwinake ona no ahure bisha togu tutinda tugi post bisha Facebook na kina kiri ni hothekaga muno ni kuya bisha aigwe wiru nawe athia guthukirie kihiko aguthukirie muturire aguthukirie family ni town cigana ici wonaga tuthiaga ukoraga rogi aguruki na ingi na gutire thoko tari muguruki na gutire thoko nguri undu mu muthi ucio ndagiria tuguraga ona 95% ni ile aguru ni aria mahuthagira mithaiga kwendi indo ciao ona indo ici cia ndu corona tukigura mahuthagira ni mari ngai ciao iria mathiaga kurongoria nigetha makoro makihuthira ki ona makanitha me corona tugithoma ni mari ngai ciao iria mahuthagira nigetha metongie na nigetha magie maritwa na riu ri no agweto horo wakiria uhoro wa bisa sisi wikira nenda-ini mundu angikate mbica yake ndikahuthike wika kiria mundu ekaga reke nguteithie nguri undu umwe ri hindi iria uramenya tari utawira uyu uraruta ri na kana he mundu ngi kuri andu mendete gwikira mbica tari ndu ga kamera-ini ni ona ni ndurite njikirite mbica-ini tari ni kuhinda ndaingirire Facebook yakwa ngikora Facebook yakwa irutitwo mbica ugakora mbica icio ciikiritwo kuri ahiki wona kuri ahiki ringi ni ukuingira nginya Facebook ugakora upostirwo mbica cia pornography nigetha bathie kumiona haria ri roho ri gwathiririo ri ugukamate ukunyite mundu uturaga kanitha-ini agura thimu ya touch screen aingira Facebook agithia cemani na kindu ta kiu atari ona ni ekwenda gukorwo interested no ndu ucio already roho wake roho wake meciria make soul
ni woyuo na watu no ingerio kindu ini kiriku riu we umwe magitarana mitugo ria mekaga ona yo ratarirwo hau riu kirie mundu wekaga hindiria urathie gwikira bici icio ciaku hoyagira rucini kyo turago ugukira ukahoya ithe witu riguru ukahoera wira waku ukahoera kuri guothe ungiingira haria hothe ungihungura nigetha undu ucio ka nigetha undu riothe ungika ndugako affect wow na nikionaga mundu mundu wa ngai umuthi umwana na nikio igwagira andu ginya bibi cava ici thiago it is not tijega tijega I tijega na andu magie na ugi kirega tumanguruguo kwi mundu oyaga mwana agekira agekira Facebook ile drasialire aria mwathomaga na uri aria makwika na aria makwendaga ri kana moritie madam ucio akarega ri ukona mundu ucio ni ukona gikoro akanika rasialire bicho ega screen shot iratumwo kundu kungi waumania na hau mundu wa ngai thibitari wa biambiriria hau nginyagio muthiu ugutura thibitari reke nguherugano na ruru tirugano ino ni true story ni ndi my sister tohamwe etago hereni my sister muthenya umwe tukihitania na mutumia wakwa twahitania gioka kina mutumia kwa hi ni tuthie na iko tuthie na ikuru no ndamenyaga mutumia wakwa ni muritu ari na ndaya kaire yakaire tu no ndamenyaga no riria menyire ri anjirie gupuranira mundu na kianjia kumahe kumuhe matuhu makwa na ndirakuhoro wa sister akwa uria nyumite thutha kianjia kumuhe horo wa matuhu makwa ii mundu ucio ona ni guthia rathie Dubai mundu ucio ona ni guthia rathie murimo ii gotu kindra rathie murimo ona ridi ni joete visa ii on air tvira na ndimuteire nginya indo ciakwa cia nyumba mundu ucio akire mutumia wakwa na munyori ugwika ehe kirio gwika ri kana gaka ri tugugethera riu ni amenyire na nda tu ni agithire gikagatia tugugethera kuri ugathi guciarira na tukendie wanyita makendie makendie riu kenda karakura the true story ndigendie ke na tondu uyu nake ni ahuritwo na roho ni uri tondu uyu sister yako ni mundu wathiaga nginya na ibacairia ini ni mundu wathiaga kuri ago ni mundu wathiaga gutuiria kurehe maundu nigetha ndimuteithagirie ekundu kuriku ni ndiagaga gutuma mbia cia nyumba ndiagaga gutuma mbeca cia kuria no ndamutumira sister yako ri ndaraheana na mbeca iriku riu hindi ri abangire njama ririkanaga kwari December twarorete December agiukathi guku mucii na agitigera madam wako atiriri ona kiamari augire ndukaino ndukainoke ugu madam atigirwo mo nie ngimutumira bia ngimunatire nie ndirenda tuonane niki kirathi na mbere no igwa nake arahuthika ni uyu na ndaramwira aramuhenia na ndato cia maheni ena anabia arahurira thimu angimathinjaga nguku na angimathinjaga mburi imuohe ibio ndakamenyeka ni ureka atia we ni ohetwo tondu thini spiritually dali strong ke ngwire mundu wa ngai hindi ria thire kara umucii ri acoka na ikuru uyu akimura ndigo ikara guku ngwiciria uria ni akuokire ndigo ikara guku akioya kana garia gako gakahi na agika atia no already jama ni afanga to ekirwo mathafu enaka enakana mathafu ni mafangitwo na ngwethe muguri wa mwana ni wakwa no reke ngure muhe wa maingi kana kauni gaciarirwo gaciarirwo gatakinyitie kiro mwana ucio ni athindikire ndirenda kuhe uri andu matindikagwo athindikire na githingithingi kiare kiritu muno nginya riria ndoire mwana ucio agiuka mokoini makwa no uri ari one my sister ri nigetha tutigane na uyu ri tutigane na mutumia wakwa ri ni kuri kundu oire nguo ya thini ya mutumia wakwa na agithia githa t-shirt yakwa agithia gitarwo ni mundu athia mihake mai hamwe amihaka mai ri nigetha oige atiriri u ni athia kwa ndo kwa ndo ago no no na yathiririo ndigano itu nake kuma hindi ukana kau gaciarwo mwana ucio athinia miaka igana o nginya riria ndamenyire kiria kiramugia ngiruta igongona mwana ucio ngai akimuhonokia umuthi ukana kau gucia ni ukoi ungikona ndungikamenya ona gutiri mwana ungihana mucii kundu kuriku maroho hindi iria mbica teyo uguo uri ucio abangite kuoya theyo yake na magathi makabanga ni maundu maingi muno mabangitwo tondu ona ni akimuhuraga mbica ndu imugagithia andu ciana iyo sister iniru na ni ndaimono wathi woya mbica ukahura mbica uyu ni mutumia to ageka atia agatuma mbica mbica yo riria yo yuri ona nda yo riria yo yuri thini wanda kwanjagia kugia confusion wanyita tondu kindu kiu ni kindu kianjia kugio ona gitokite muhuru uyu wariwa uguo ngiaga kwimenyerera either mwana ucio akue kana age gucurvive kana oke na mirimu to hamwe iyo niyo issue nene muno muno thini wa nginya family niyo muthi uyu ona sister kana a sister yako kana u ndingimutura sister family yako ndungihota kana ciana ciako ndukuremwo ndungimutura sister ndukuremwo na nguria undu umwe kiria giatuma nguruguo niki nginya horo wa ginya kai we pore ginya horo wa bisha ici kiega to magure niki umuthi ugutire mundu uretekia umuthi ugutire mundu ungiturastira maundu maria bina ki maundu maria bina mo onaga na guthiiriri mundu wa ngai onage mundu aroka
okaga kura ni tuhuruka bica kona kigia gukomera haha gia kunyita oguo agekira bica ngenda-ini murona atia no anyita comment igeka atia iyo ni roho wajia kwata kunaguo wi muthuri wene urahurwo bica atia okomeire muhiki kana unyitete muhiki kiande oguo ona angikoro ni cureka ri kakando urwo bica we kira nyamushia kunigetha ihote gwika atia uguo maroho ni mahuthikaga na njira nyingi muno no anyita ni mahuthikaga na njira nyingi muno na nikio koraga nginya thini wa kihiko ri ni ukoraga kwi brother na muthuri agetekia sister yake muno uguo ri akumwira horo wa muka niguo etekagia muka waku ni muru ugetekia ti uyu uhiki ungi ni muhya wa maingi danendio sister ko ucio agathia gakomba bia agakomba handu bia kamura ihi my brother ri riu tondu we ni wagire muthuri ri riu my brother ri ni kurehera my bra my brother na tugathie tukamiti handu my sister akomete thibitari ingona muhiki ni aroko kana ranjuragia turia he namba cia thimu kumbi amukombete thiri na mukombete nani niwona tondu murume wake ndari gukwari kundu gwitagwo icioro arutaga wira kuu nikuo atumitwo riu ri ngona gukwira atiriri maundu maya ma bica ici ri maundu maya ma gutrust mundu na ngoro yaku yothe wihithagire kindu onakorwo ni mwari wanyu kwa kana nu ni tondu o acio no maratuthira na tutingi matatu ni thakame itu niguo wanyita riu nikio ngoro yaku kwira atiriri muthenya umwe ri ni atanirie akiuga gwitu kwina ngoma muciĩ agiuka na atumia kuma na ikuru baba ndamuria ni atia kurathii ri anjiria mahuyukaga ku funda ciara iria ikiania na ni ngoma maraingata but the real reason ni ukaigua atiriri kwina kindu kia mburio kwina kingi kia mburio no indo icio to nie ni ndoire kuo ri nie ndire ndona indo iriku indo icio ndire ndona indo icio ugakora we erirwo atiriri kuria kwina ngoma na kwanyu kwina saitani turabata guthi kuruta indo iriku no nie ri nie ndi muthinjiri ngai thiini wa muciĩ ucio no nie matingika atia uguo mundu uria ri karehe maroho mangi thiini wa muciĩ maroho macio makanjia kugia andu tondu ni onie munabii ni onie munabii thimu-ini ni onie munabii handu hana ni amuria gwitu kwina ngoma riu ngwenda gukwira atiriri ngoma ciĩkuo ni nyingi na maroho mekuo muhia gitu wanyita na nigetha tuburu wega nguteithie ri nie ndi bishop kiama ri hindi iria mwana wakwa ndathomithia ri agia na kindu gitagwo degree ri mwana wakwa ni wakwa ti wa andu aingi na riria arathi ku graduate ri ni wega ndimwiri atiriri mami mwana wakwa ni ku graduate ura graduate ndiwe kana ni uwi ciana nyingi andu aingi magurukaga marikia gwikirwo digiri niko kimenya uguo uri weyuria thina niki uri weyuria thina niki acha tondu ndoka ndagwita wi neighbor ndoka ndathi ndagira tata wa kiricu ndagira tata wa kuria bugoma no anyita hindi iria ndamugira ri ndoka uyu wi haha ni ibari ni aciarire kimani aciarire na onyango ni aciarire joni aciarire na utieno ni aciarire njuguna aciarire na umundi hindi iria turoka kuina haha mwana ndanyitagwo na njarayo umothwa nyitagwo nayo ri otonya thiini ngacuthiriria haria ngaiga kimani wakwa ri ni athomire ndangiranjuitire ngaingirwo ni roho wa ngoma wa uiru nona ihua riria wonaga mundu oka aigirirwo guo ihua riu mundu aigagirirwo kana ngoma arirongoririe mundu aturia thungukaga ugutura round iyo kona mwana kirathomete ena degree na failo ni wakiri ni anjia gukua ni anjia gukua ke ni anjia gukua taito riko ni anjia gukua mafailo maria e barabara ni anyua bangi ni aremwo ni gwithamba maundu make ni maritoha maritoha niki ni tondu mundu uri arokire arongoririo kunino nacio nio tureta arata kwire relative ungi ungiigua wiru tondu ciake citi athomire tondu andu mena roho wa ngoma ona mekanitha ndikiati kanitha tondu wi kanitha-ini ona aria matutunguragia kanitha-ini magikuaga ithitu ona ngiakire macamazia kire maragithia ario mahitanie ona ikunyingi ironekana kiri icio ni tondu mundu uria ena roho wa saitani iyo ni imwe ucio ni undu number one wa kindu gitagwo graduation ona ungigathii handu mundu wa ngai wa keri ni mathiko mathiko ndungitira tondu mathiko no makorwo me ma mundu wanyu mathiko no makorwo me ma your brother mathiko ndungitira thina uria wiho ngwire undu umwe thina uria wiho mathiko ndunga murango ucio ni muhinge na thiini na nja thina uria wiho mathiko ndungitira ni ma mundu wanyu kwa no mathiko-ini maya ri muhia witu ona ngikorwo ni kwanyu be very careful no urakuihurira o mathiko-ini mathiko-ini he andu twathire mathiko na hatambaya mathiko mathira uri andu matigagwo irima mundu ucio oire tiri agikira muhuko atwaraga tiri ucio kwa kaburi oire tiri agikira muhuko maundu maingi ni mahapenaga thiini wa kindu gitagwo mathiko-ini na ni relative tarekenya be ngutaririe ni family na arata
na arata na nikionaga riri umuthi umuthuri angikwira town ri atwara ugicagi ri na kuratu ikaga thiko gicha gicagi na we dwerite andu are mukona town ni uri mutumia ri no gicagi mutumia ri kaine tondu ingi matiago gicagi to ni ndanona andu nginya mundu egu ku town no mutumia ke arali mia mafuti gicagi ukona mutumia ucio e hari ithandu kuini atheretie ritho riake ta nduthi no uri nduthie therabia ritho uguo araroro uguo ukaigua rugano rwa mutigaire John Fulani ukaigua na hari athutha hagabo ukaigua hena mundu warira ukona uyo atwaro ngari ni cia Nairobi andu marora mathi makona uyo tu atata warigia uyo tu acucu witu uyo tu atata wa bui after that hakagi akangi ni atiga ciana ukaigua hari tata tumaga manyigira hari no nyita jangiri cia Nairobi ria cioka citarurangite mifuto guku no cimenyanagira hau cimenyanagira hau nigetha cimenye kene indo iria ciakatia ukona maitho mutumia ikarite haria maitho ritho atheretie tari andu nigetha amenyanite kureka atia othe matwarwo haria ri igekora ni jangiri cia Nairobi na nicio iraturite ciohete muthuri uriku muthuri ucio ni athikwo hindi iria arathikwo ri roho ria tigukuo kuaga roho ria utigagwo wi muoyo maitho ni nguri undu umwe hindi iria mundu akua na ngiyugirio gaku na miaka 70 mundu wa ngai miaka iyo 70 nginya gathira roho waku uturaga ukuri arai okay Ronyida macio ni mathiko na andu ingi mathukagirio muno mathiko-ini nginya mbica nginya indo ingi ni njiriga kuigwa rugano rwa mwiri twiriga kuma ruraya ndiwe kana okite guthika cwe ndaiguire Ronyida ndaiguire ndata Ronyida oka na maratathi make makuri ari makiyo no waire no arata kana family makihitha mundu cio athende ugu ti andu othe makwendagira wega number 3 ni uhiki uhiki ni uthiaga uhiki undu wa ngai weta andu no ti undu ti surprise kuri andu ugeta kapuri gukurugwa mi uhiki no geta muri uri ukaria mwana wa mutumia na mwana wa muthuri nu na gachampe ga kakanyuo ga gekago gachampe ga kakanyuo ga kakagabagio tu watu karu ga konaga kaguru ni mwana wa muthu kana mwana wa mutumi wa mutumia kanyamuga kakaguru otuko ga karongorerio kiundu fulani hindi ria mwariki uhiki mwathi kuri akiria ini mwathi kuri akuria kuri agiro ri o hindi mwariki ari gachampe kau ga kundanio ri na tondu ni karathiririo roho wa ndigano ri muthia gutiganira hani muni no kaigua mwanake ti umwe kana eri twana igua kwi mundu rokete kuma ruraya mageka uhiki ukaigua eka uhiki gacoka gathi na mwari woyu uramurugamiriria uhiki ni guthia go niki ugu ni guthia the trust ucio ni horo wa ma tondu nyamu ino ri kuri uri athiri yathiri no ucio ni uhiki wa kiri basa isi hena go hindi uhiki basa no ikirwo bia murari atongu mundu wa ngai woni mundu ni kunjagwo nginya mafahasa magekirwo ati ni bahasa wale kana niramenya wi millionaire agathie kwa mundu mugo kana kwa murogi basio maciriki macio magathima gathiririo gugucokia thi ndiwe kana ni mundu wa ngai ugutwo muhia wa maingi kiria gicokagia mundu thi wi na mbia nyingi mbeca cio hagwo na mbeca ingi mbeca cio horagwo na mbeca ingi igongona riu tagwo na kigongona kingi niki giatuma ngwire uguo hindi iria urenda guthukio mbeca cio mage muhuko igitikaga na mirimu uthiaga guthukio na mbia tondu nimamenya wi millionaire kana wi na mbeca hindi iria kurehe muthuri mutongu kwanyu ri muthie yo yo hikire ni mokara mekirite nginya maciringi bahasaini na igatoro kwa mundu mugo ikarara cigathiririo bahasa igathiririo mundu ucio mucokie thinaini andu ucio ari kia gutumura bahasa yo ndoi ni gutumura atumura oguo uri sifaga roho ria withinyu wa bahasa wari sifu maciringi karas ukanjia gucoka thi murari na ngari murari na indo igathira muthuri agatuika murevi gukagia ndigano niki ni tondu wa roho ria gwoka wikiritwo hau uguo ni wega ona hindi ria nginya ureka uhiki ambe urie ngai andu aria mekundugamiria mahana atia andu aria ngunengera bahasa ici mahana atia ucio ni undu wa ucio ni undu wa gatatu undu wa kana ni nyumba ici turaka nie muhia ndaka nyumba yakwa na kwanyu kuna kwi mundu wa ire njataku kana kwi mundu kuigua guito uyu uraruta ni wanyita waka nyumba ri tiga gutindo kigira muingi ukaito hingure nyumba thigo ici maracita parento no gure njohi housewarming na witi aini aria me ngumo na witi othe nginya aria mahuraga ngita utanamba gwika uguo ri ambi uthiĩ mbere ya ngai before nyumba ĩyo yũkĩte kũrĩ andũ aya rĩ thiũgĩre mũthĩnjĩri ngai e wika mũthĩnjĩri ngai ekĩ e wika nĩ oke na kĩndũ gĩtagwo ndathimi nĩ yo sprinkler nĩ oke na maguta nĩ ambe amũre nyũmba yaku na mĩtherie tondũ mũthenya ũrĩa ũgeta andũ ndiũ kana nĩ ngũtiti kana iretwo atĩa mũthenya ũrĩa ũgeta andũ acio kĩhiko gĩaku wetere gĩgathira hamwe indo ciaku wĩtĩkĩre kũharagana kwĩ na mũndũ ũmwe tu na tite nĩ anganĩirio akire nyũmba mũtuoko arikuona pesa na mbaka magari no ararĩrĩria ranjĩra bishop niĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ na rĩrĩa ndaikaraga Nairobi ndirĩ ũndũ itarahotaga gwĩka no rĩrĩa ndainũkire gĩcagi ndaka nyũmba ndarĩkia nyũmba
ndeta andu tuhingure nyumba ucio na ni mugarakinjirie ekirirwo mateni maria matene ndi kuria marutirwo magikirwo bahasha ahingura bahasha iyo ya maciringi macio nginyagia umuthi uyu indo ikiharagana muthuria gutiuka murevi mathina makiingiha Tehamwe, madina makaingiha. Umuthi mundu ucio ngafu ikora gukomera. Magongona mariko. Omacio. Mamucokirie thi. Wiro ria thi kuruta thi kuruta wira ngiri 20 kana ngiri 30. No we ni ahotaga gwithukumira. Wanini wonu. Family friends? Neighbor kana uri okurigicirie. Uguo ni wega before undu ria uramba gwika. Akamuthingi. Thi uruta igongona. Ya kurongoreria undu ucio tondu ona mburi cia kiama ona mburi cia thuri cirutagwo kana ithinjagwo irongoreirie uguo no korwo wina nongorio na nguri ungikorwo taiguite mundu mugo athie atwarirwo mbia ciaku acirongoreria undu fulani ni uguthira tondu kindu giothe ni kiri nongorio riu cigo iria ngodaga guthi na mbere na gutari ni kuga atiriri hindi ciothe ni kuri roho aragia ungicerana na mumaraya ni ho nyuma utuikaga takiria utuikaga taraya tondu ni roho wanyua thini waku na roho cio wanyua ri roho cio ndungigutaithia ona hanini uguo maundu maria mothe urikaga ri ndurikaga maundu mega no nyita tiga ni andu matarakuukirwo ni tuhunjeirio muno mundu wangai guthie matuini muno muno ni tuhunjeirio horo wa ciama na ni tuhunjeirio maundu horo wa maundu maingi muno no ni wega turutwo uria tungiruta thini wotha makiuyu wa maundu maya twaikeirio Tuhamwe, wa maundu maya twekire atia tuikeirio wa maroho maya twanyuire tuhamwe tariu ni kuri kundu twitaga soul ties ni njuru muno ungiaga kuvunja mathabahu mariku tariu umuthi uyu mundu wa ngai ri kwina kindu kiretwo spiritual husband ni wonete video icio githungu kwa ukona wira uria spiritual husband ararutira andu acio wee ndungihota ndina mundu anjirie atiriri ati spiritual husband ucio e murio muno ona ungirutaniria andu ngihota ati ona ndariguo ruta ucio na mundu ungi reke nguteithie ukira spiritual husband ona ungirutaniria andu ngihota uria spiritual husband yakaga nwanyita ukoraga gathuri gaka ni kagonithio gakomete ki nwanyita na wira ucio ni ureka atia ni urathie na mbere wakeri spiritual husband riria oka ri akoma nawe ri kiria kirehaga thina thini wa nda yaku ri wanjagia thina wa kindu gitagwo uterus wanjagia thina wa kindu gitagwo period tondu nginya video cigio kana ukogwo na ruo neyo niyo irehaga kindu gitagwo fibroids andu matige kwira ati ni kwaga ciana nikio kirehaga fibroids macio ni maroho he mundu ihahorotete na spiritual husband he mundu ihakombaga na spiritual husband uria ri no urehaga ndiciete riri tondu ndigucanoka ngoma ni ari sperms ciake tondu hindi iria mundu uria oka akoma na spiritual husband onake maundu make ni arikagiria maundu make uguo onake spiritual husband uria atigaga giko giake kundu kuriku na riria atiga ri kidevelopaga ki ndiveropaga kindu gitagwo kwanjia kurehe maroho tondu ucio ni roho ungiwoka ukona ni amena muthuri gathuri ona kangirutaniria no anga ndagika ithatu uigue kahumuka horo ni wathira tondu hinya uria wina spiritual husband ni woka kurehe the tondu andu aya mahuragwo nginya ni spiritual husband urakoma na mundu uyu niki ni tondu mundu uria ni igongona arutiirwo nigetha kihiko giake githire Tuamwe na macio maroho mekuo muno mundu wa ngai angikorwo gwi kindu rugikoretwo kuo hako kuri mundu ungikoma arote akomete na nyoka mana rota ungiarare agikoma arare anyitetwo kia hinya ungiarare anyitetwo nginya ni bunda kana ngo mburi ni ugukora andu acio ni mararota iroto icio tondu kwi mundu uramurongereria ni ni nyendete ku guide mundu itagwo muhia hindi ciothe waingira kihiko-ini na wi thiini wa community waingira mbara-ini niguo Tugathondeke atĩ tondũ yes gwaku nĩ mwendanĩte na mũtumia no waingĩra kĩndũ gĩtagwo wo mbara nĩ tondũ kũrĩ andũ marakwendaga ũmũthĩ ũmũhĩa wa maingĩ kwĩ mũndũ ũroka agekĩra mbica Facebook kana agekĩra mbica TikTok kana mũndũ agathiĩ oparamini agathiĩ akadonodi pornography ageka masturbation na pornography icio na ngĩkũhũranĩra na intaneti nyamũ icio ndĩraigua ikiuga kũnyonga manki hĩndĩ ĩrĩa warekereria gĩkuo kĩu rĩ gĩko kĩu rĩ nĩ kũrĩ maroho thĩ ya maroho roho cio ũkaga ũkongania kĩndũ kĩrĩkũ ũgatuĩka addicted umuthi gukiria andu mena thuri na ngi mena atumia na ni marahuthira nginya konjet icio tariu drone ya cigikirwo nginya kondomu ikaharukio umuthi ukwina andu mena athuri mena atumia no arikanire mutumia wake athie babu no nginya eke masturbation tondu ni spirit ni roho tigendo tikina kiria ni roho waingira thini wake na roho cio waingira thini wake ri ni kuri maundu uthiaga kwa affect thini wa mwiri wa mundu ni to muthi umuhia wa maingi kuri mundu urotaga arota kiroto kiroto by the way angikorwo andu matiuhoro wa iroto kiroto kiria urotaga kiu nikio muturire waku
kuri mundu muthi iyo ndio maishako tari muthi ri wina kioneki ya kunene hi nyamu ino niguo kiu nikio kiroto giaku umuthi uno ukome wone ugishuti stadium ukira wire ngaire tondu ucio kinyanire tondu wana githie wakeri kuri mundu urotaga akiria ngima na nyama rocini okira nda yake ibite ndarahota gwika atia na tondu ndariga kuria nyama ri kera ngaithe ngi ni tondu kiroto ini ni unjeria ni kuria ni nguria nyama ote kumenya atiriri irio icio raheo ni ma spiritual ni thia maroho irio icio cianjagia ku develop kindu gitago cancer ni cio irehaga sukari ni cio irehaga pressure theini wa maroho akoro ndui na ndu mataukage tondu kuri andu ahunjia maraheni andu muno na nikio riguire ndirerire mundu ni hari andu ndireraga hanga mera atiriri before uthiite kwi mutungati agutaurire kiroto wiciirie keri tondu no ukorwo urotete kiroto kirakinyanira rucio kana andu uria turanaga iroto ukore kiroto kiu warota ngai niarendaga gukurathima nigiekirwo mugiko turi uhari hawa tabia aria tiamwe umuthi kwi mundu ungirota na nyoka hindi ciothe ungikarota na nyoka ira iri uriri tondu andu nimaheanaga matuhu matari na kuria mari wanjie kumenya kuna magonjwa sugu inaanza kukuinda tiamwe ona umuthi no ukorwo uitoro bedroom yaku urote ruthingo rugwite uthi ukore mundu umurie ruthingo ndirarotire rugwite anjie gukwira ni nyumba ireka atia ti nyumba iramomoka kiu ni kihiko wanyita andu aingi wamepotoswa Demwe andu ingi ni matetwo to muthi umuya wa maingi muthi utari muthi uyu ri kuri mundu kiraga nie kwanja reke ngwire nie hindi ciothe nie no ngome ndote handu hena marigu meru na nie ndirotaga na kundu kungi no rote na mucii family kiri ya marigu meru kana ndote tukirianira nyama ukira hoe ngai ni tondu giikaro kiu kina gikuo demwe no andu aingi matikuranaga nginya iroto ciao wakiere mundu wa ngai kana wa gatatu ngwire undu umwe ni kuri na maundu maingi turona ngenda-ini ici marata ndiramenya kana ni rata thegethege tareke gutaririe thiini wa thokori akondu ri wamenya ri ni kuri andu ana ni kuri mwendia ni kuri mungengereki ni kuri muringeri na ni kuri muguri mwendia arite thoko nigetha endie endie mungengereki ona taru haho guro na tukiari haha ri ona mungengereki urenda guthikiri ni tureka atia nake muguri athiaga thoko nigetha agure nake muringeri athiaga thoko matwaranaga eriri muguri mwendia matwaranaga na muguri mungengereki na muringiri matwaranaga umuthi uyu muhia mahinda maria wathie guthura kamubuto ta gaka wona ni kega kera muguri ni mbia cigana ugakarora muringiri ha thutha uria arakwira tigana na kanyamu gaka mubuto uti mwega ndukagure muthungukaga thoko mukainuka mutagure mutagurite uguo noguo the same murata uria uturastire maundu maku no kegwaku mwitire igongona no kegwaku mwitire kiria kingi na maundu maria ureka umuturast bangira igongona na mariragira haha ucio no ngimurutira nyondo guo ni akuonga ona wi mundu muka nigetha akuonie twiki no riria kona mundu rume waku haria amwiriririe ha mundu wa ngai tareke guteithie nguri undu umwe mundu itagwo Samson thiini wa ibuku ria atiriri ribururi 16 Samson tiete ndangihotire gwitiria hinya wa Delila no riria aigiriirwo ciero-ini uguo anyingira gatangui ona itaitarara kuigiriirwo ciero-ini uguo taguyo na taitara itarara gutiri mudru me strong umuthi ono ngije taigo ngona kana ngwite igongo na kana ngwite handu kana twitane celebration handu hana murato cio aku akoro mudu muka kana akoro muthumia aige no muthi uni ndirathalia na mudru me waku eterera na nigo gwikika na tigeko kada kanyige ikaithano ithaka ithano giatho kia mucie giatho kia rata niki tondu ambite gwiciria ni ati ureka ndirenda kwariria arata fake mariria na rata fake mekuo ni mungengereki muringeri na mwendia na muguri no ririkane muringeri ni muru muno no ririkane mungengereki mungengereki hano mucenene ko tondu akoro baikarite atwarirwo ndeto acimemereki ucio ni mungengereki muringeri akoragwo hana umuthi uyu no wagia kana kana no wagia no mutumia ni atanahirwo na kana gokaga kurorwo nginya maitho to ni kwi batari ni reseraga naki kona ya ni thori ni tihana ria muhia ucio ni mundu wanjia kuringira kihiko yaku ki atia ni ucio na murogi na suwe wa ngoma na nyina ni anyina umwe tondu oka guthukia muturire waki muturire waku ndirenda kwaririra ratafiki ha mundu wa ngai ona ngigetwo handu ona kana ni njitwo handu jemani na kairi tugatha kana ni ndiramenya ni kamurata wakwa reke ndigane nako niguo tuheane kindu gitagwo gitio gitigoragwo na mbia mundu wa ngai gitio gitikaga atia na hindi iria undu ta ucio wekeka thiini wa gwikuithie tubuatite ugikui muno ri ni kuri mburi irutagwo ya horohio
rera mundu ri atherio na thabio ti hamwe tondu thai cire tugaga tiriria matimu mahandagwo ungiririkana hare tu mandiko ini tu iho turoiga mandiko meho maraiga mundu etagwo Juda arumirwo ni ngai tondu muru wa nyina ni akuire na muru wa nyina akua ri ndari na ciana no riguo yo agiathwo ni ngai na ithe athiaga ciarire muru wa nyina ciana umuthi mundu wa ngai ni kuri mundu ukuhuthagira wakinya kunyita mbegu ri akehera tondu agire mundu agukuragira ma Juda akomaga na kairitu gaka ona ngwiciria koro kwa rithimu hinde yo ni akahuragira thimu wehi yothe tondu arenda gukahuthira wehi yothe ndirakwenda guku no eritwo ni ngai nake ro ni ithe ugi uciarithie mutumi uyu nigetha tugie na ruciaro na ngwire undu umwe Juda ahuthagira kairitu kau agaita mbegu ciothe thi ngai akirakara akimuruma tondu mundu ndirenda gukuhe mbegu mundu ndirenda gukurathima mundu ndirenda gukuhikiria urenda arenda ndu mbegu gutikoneke maciaro no ndu uria umakagia mandiko macio magiuka kurikiriria ri baba wao ri baba wa Juda ri ni kuri kundu aigite mburi kundu athi yakwe njamburi na we imagine mwiritu utu ni ingatirwo kuria ni tondu ni agire maciaro ri agithia kianjia kuhana ta ikaka mumara ni hari handu andu acio maikaraga hindi ya hindi yo no ririkana ithe hariria wega agithikwa njamburi mandiko makai maigaga ithe wa Juda ni akomire na mutumi ucio tondu ngai ni arekirie kirumi kundu kuriku ni amikire cua maciaro ni mone thutha wa kuhuthirwo umuthi ni kuri arata ingi muno mundu wa ngai twagite aga tukinyira mai tukire haria kuma riria taru twarutirie kugamba haha kana hiria turutite kuhe andu horo haha ri tuge tondu mugaga ni tugambaga ri na ni tunegenaga ri kuma riria twatirie kwari horo wa kanitha uyu ri kwagirio mundu umwe unyendete ri kana mundu uiguaga ndirariama okia ndehere ta ngirimaga na matatu anjire ni twambatie kanitha ni tugusupport mundu wa ngai no kiria andu mekite ona maria honoki ona maria ini nie ndietigagira kuga uguo ona maria bishop na ahunjia mundu wa ngai ni urabatara ugie na arata eri atatu very ona wina murata tugamutugasti we ikaraga ukimuroraga na ritho ria kiroho tondu ona Joshua riria giraga ithandu kuria mathani ni akinyangirwe ndakurie hindi wingi nigetha ithandu kurike muthe murata uri ureta ri aroka gugwikira mathabu muthe uyu muhia ona arata aria maingiraga gwaku nyumba umuthi umakuaga nginya igitu na thutha akinya gwaku yako ni kiswa no ari thuria kiundu kiwe kuhetwo ni muganga giki atia kiumire nigetha atigirire gwaku ndiu kana ni uri wamenya kuri mundu wingiraga gwaku muma tam si njega na mutumia ni ti andu othe ingi araundi guka gwakwa ona sister ciakwa maingagira aingira mukahitania kuria nakuo gicagi mwinuka nake maroho ma gicagi marakorwo magwetereire waingira kuu muma kiongo kimwe mukahitania ta riu umuthi uturorete December niguo kwi mundu uigite mbia akahaya ngari kana agure ngari no reke ngure kioneki giake igathimirwo gicagi aingira gicagi uguo na ngari iyo uigua maharaganira bara tondu roho uria wi kuu ni agire kutauka nanyita nikio igua ndera arata haha nie ndigitura citimurata nanyita na nikio onaga nie nona nginya interview ciakwa nyingi nie muno niendete gwika na arume na ndinauga atumia ni uru na ndinauga iritu ni uru ona guku kanitha-ini ni gukaga tuiritu ukona kairitu kau warikira kiruhu-ini wahinga ritho rimwe raini igokira ritho riri ringi na gutu guku kungi ukona mundu uyu ndokite ari utheri muri camanagi nake barabara handu hakugeithia mutungati mwathani agoco akwiraga ni anje rungi kaigua weru ni anje na wi muthuri menya waingira gitenge-ini na ni ugwikora wikitio kabati riri ringi ugacikora na muceneneko bishop kiama kunyitikana tabatha uria uranyitikanire handu hana rujini mena kahingi burani giakugia thira uguo mundu wa ngai tondu wa maroho ma wiru marata taru kwina ndeto ndirona inyagitio guku ngenda-ini na nie ndirenda kuga ni ciama kana ni cia maheni tondu nie tininduanagira cira cia murata a very close friend murata no geka murata ucio ngigiko kiu ndirenda kuga ni ciama kana ni cia maheni but we wi thuthurie no ciiko icio turekana cio ni ciratuma twage ngai cigutunina no ririkane ni turaina tutware andu matwi na twarikia kuina tugathondeka rauchi ni getha tureherwo ike indo ti njuru no reke ngwire kuri igongona ringirutwo ukue kirumi hau hau icio ituike cia mbere na cia muico rwimbo ruo raini ta rukahiti rutuike rwa mbere na rwa muthia riri ringi tukanikirwo nawe ihuri kinyite ha na nduri muthuri ona uri arugire atiriri Pastor Ben arugire atiriri mundu eka parental blessing eka parental ri akio ya arata arata mirongo magaikuruka niguo matiaithia ati gutwara kira kugira kirathimo mayo kama karuta ngiri magana matandatu mathia gitigirwo 50 atigirwo 50 ukabata na 550 kabata na 550 a merire ati luona 550 isi tu nikirumi nikirumi wabata onyi tu nikirumi wabata na kio mundu wa ngai noguo niguo kurekwo no na setup ingi na ndimukani tondu reke ngwire jaririe mundu ranjigwa haha no na nginya magongona mangi tigaga kwatendaga magongona macio
joke go taithio ndungi akondura amenya neno ni target ngoda gukuyira thiri tondu andu matimiyi no na tari uguo kanitha ya hingurwo njeru na yagi andu ungikarora macerebu maingi maremeka magongona ni mendaga guthie kanitha riku tondu muhunjia ena ngumo niki nigetha hindiri ageka igongona ri ngari ikarurunga na tacia mocari ikihuraga huihui kana tacia ohiki nigetha undu uria thiki atia nigetha undu uria ukinyanire tamwe nigetha maundu mari ari kana igongona ri akeri agiri ona ni no nyende kwaririria huji haha tigai kuhuthika mutambite gutwiria andu acio taru ni umuthi ukoro no nyende kanitha munene mundu wa ngai ndiagite ya huji atatu kana ana anene no thi kuriyo ndimere ndirenda ona Mombasa no thi ndimere ndirenda no tondu umuthi u ndirenda ona mwiroreri wako na muthikiriria wako rathikiriria ri ndirenda ndirenda guthi kahora nigetha ngai andathime ri ona aya maroka makanithaini mokaga matuika nginya security atero gingira hale murango nyu tabita gukaguriwe na we bi bishofu na matire hatafu na mutu nginya rabo tiro ndwekete nigetha edithiririe aregere haria angikoro wi mukurinu ikara kanithaini uria ngai akuheire tiga konda gutangatanga nigetha wabanga igongona tukarikira kuna tukarikira kuna tukarikira kuna atiriri weko tangetha ciaku ta muhunji ucio I wire ngai ndathima na kanitha I nigetha kanitha weki atia ucio riu niguo aratore twi naguo na ngwire undu ngina ndigukuhitha umuthi umundu wa ngai andu aria maretwo media ini nikio ngurutihiria hari ha wiru noro gina ki andu aria maretwo media ini ni andu aria maramenyekana ni celeb kana karoro kona ni the producer fran na kahiki kare ndi karongeire miaka mingi muno ugageta studio ugoko karinga muhiki ki so diko igire ithatu inya ithano tu hamwe ni besa cia muingi wahuthira ugakora gikaro giaku ni giathuka ugakora mwana uri waciara ni onja mwana ucio ni agia na wathe taririkana haria watunyire mukurubia na hindi yo witikie mena ohinga ri mundu wa ngai ri urathie guturia ndu guturia ndu ukaigirirwo moko ni mami ni ndakurathima I ngai akurathimia guturie coke unganda mirongo igana tareke ngure kwi hindi ndahinguraga kanitha rwai na niä nä njä kaga å ndå ngai andaungatä ndoire atumia rä na thuri rä tå gä thiä må ciä hä ndä ä yo nä hä ndä ä yo ndanjagia å tungata ngä thiä ngä kora baba ngä mwä ra niä ndirä na mbia no thuti ä no na kä ratå gä kä na cati ä no ndoka nä getha ngå rathime tondå ndä renda kwanjä rä ria kani mamingu ä no na kä ratå gä kä na kä rä a ndekä rä te mbahaca oyai ta njä ra korwo twathiä te na andå aingä mangä acokire gå thiä gwä ka atä a makä njä ra thiä å hunjie nä kä o niä itahukaga na nä kä o niä ndagäire na å rå me maå ndå maya andå mareka maregä rä ra kä rumi thahu na må giro kä orona må gä kå yararä a må gä kå mwezake andå gathondeka te njaruo nä irarä uiguaga ona å ngethikä rä ria gå kå må cenene koka na å thikä rä ria maå ndå marä a marario rä no ma andå maramenyekana nä andå å raigua må ndå å cio ngumo må ndå å cio hana gå gacoka gå goka tå må ndå tå ngä tå ngä tå koragwo na gå kå thutha tå kä hå ra må bira tå ikaraga nä twakå heo sabu tå kenda gå ka kå hå rä ra å ndå å yå å horo igå rå tigai kå hå rä ra å horo igå rå atä tondå mwä na mbia kana mwä macerebu ma nä tigwo ä ma na inyuä må tigwo na mbeca cianyu atumbemberesi twä reima twä re irima rä rä a waingä ra må hä a rä ndå kauma hamwe harä a watonya rä ndå koima ta nä å karora rä rä må ndå taniä bicobu ingä tana rauci rä niä ndä na nyä mbo na ndirä ndarauci na niä ndirä ndä reciria kå rauci må thiä å ngä ingä tana igongona rä igongona rä rä a rä tingä å kwo na njä ra nene no celebu å ä kaine na ngumo nä å nä thiraga na å ngä ganwo må no rä njarä ria aratakwa hatå nä twä gä kå yå rä å ngä ganwo må no må ndå nä gå thirathiraga na nä wä koraga må ndå nä araganwo na gå kå må ciä-inä nä araganwo itå ra-inä no gwake må ciä wonaga nginya ciana ciake ona atumia ao maikaraga na heho anyita ona å ngenda gå thiä handå nginya ceremony ndå ngä atendi na må tumia tondå gå kå kå ngä kwä na tå cambu tå rä a tå gå teitha ndirauga nä å ru na no nyende kå mera atä rä rä å ndå å rä a å tangä enda gwä ka rä menya ndå kaneke må ndå wa kerä rä no å ganwo må no tarä we ngai niä ndiendaga kå ganwo tarä we ngai angakä angakä kå ganwo kå rehaga kå ninwo må ndå å cio kwä hä ndä å karigwo atä rä rä athire kå må ndå å cio kwä hä ndä å kamå ria atä rä athire kå å guo tå herie ngoro ya wiru na reke ngwä re daudi na jonathani kwa jonathani gå tiarä kä ndå no daudi arä nacio no matwaranie na mwä hä twa må rata må tarä na mwä hä twa nake å cio nä thegethege marafiki waupus marafiki waujinga tondå må ndå å cio agwethagä ra na niä njugaga ndirä må rata rä u toguo woka haha wä wä må rata wakwa tondå nä wendaga kå menya nä kä kä rathi na mbere å cio nä guo rata no må ndå å renda kå huria na hake wä å cio rabiki å rä a cia tå yaigana mä kora na nä ahonoku tå yaigana mä kora na mena irebata ici twä nacio na må ndå å cio å ngä thaka nake no akå rage no thire na å rigane å må thä må ndå arakua kä ndå hatarä no å må thä å reke ngwä re thä inä wa
nigetha ndari arataya mareka maundu maya thini wa thaburi imwe muhari we imwe kigo kya gaikira igatire gukena ri ni mundu utatoranaga no tarwa ndu ari agani to hamwe aha na mutara kwa muhandaru ine uciaraga maciaro magu hindi yake na mundu gacoka gakaniwa kirwa tiriri ndukana thi marugaini maria mainagiro nyimbo iri itagireire na kuria kunyua we muhonoki ni kiureka kau atire we muhonoki ureka atia kau atiriri nuhua nyua divei ri aikalireja jaga no riri ciana ciake cigiuka cioka ikimuonitha ikisikimonaniriria ngai akimaruma to ni muciariwa wow uguo hari amwathi mwakunda divei ri kana tumite cero mioria itago ri no nginya mehia marika atia marionekana turu ni hagero hongo wa mudrive ndimeri undu uyu umwe hari urugamite ruga ma position yaku ako ni guthina uthina wi na ngai ako ni gutonga utonge wi na ngai na reke nguri undu umwe urata nduratarataguo muigai wa njorogera indiruga arata thiku ici mahana iburita rugu makwanikaga magikwanuraga niguo ucio ni unavi warutitwo tene umuthi aracoka aheide aguire ni weheririe giti kia muhunjia kiga giake ndirakorwo muthi andu ni marathie kanitha aramenya araire rujina githuri kiene hamwe no muthi no amenya kwina atumia nginya marithietie karuru kanake kaimona kuria menyaga ndungoga guka njoroge no ariuka hamwe nikio ngai amerire thini wa kindu gitago Isaia Isaia ni imwe muhari wa gatatu ati ndegwa ni wi mwene yo ndigirie ka menya muharato wa mumiathi no Isiraeli ndari undu oyi wathita ni ngai uramera ndegwa ni wi mwene yo na ndigirie ka menya muharato wa mumiathi no Isiraeli ndari undu oyi agikota tha ici ndina ngombe ta ici ciuma haha ri ni ngwita ngombe ndi hari ya murimo ngombe ya bateri na ya bate ihenya tondu ni wi mugambo wake no Isiraeli ndari undu kuri andu marathie kanitha na matirathie kanitha tondu ni ahonoku marathie kanitha ni praise and worship okaiga tumtukuze Yesu pomo barabie nyoto yothe ciha sija ubu na kihotha muhothi ni tanyo ndo areka atia na kimuhujia turu maitho ni marona ari arora ari akamwira na ni ngufatara uke nguhebi na riu wiro uri ukuheyo ni ucio na ucio ngi hamwe na ndo areme kundu kuriku ugwo kanitha nyingi na maundu maria tureka andu aingi matireka ni getha magociririe ngai mareka ni tondu kwiroho uramagucirĩria no nyita na wahujia maga gutauka uguo ri ti otoika ikaranga rauchini otoika ngaranga igongona otoika ikaranga ndina igongona otoika ikaranga ndina igongona na muini uri abainite miaka mingi muno mithiru taru ni onenda kire muno muigai wa njoroge ndire ndone kete rauchi ndironire hindi ino egita rauchi miake yo yothe riu no akigua taru muigai wa njoroge ri ndire ndironire arekire rauchi ndire ndaigua muigai wa miake yo yothe thutha wa miake yo yothe ni tondu thini wa nie kwanja nie wa mbere agikwa kwi mundu thini wa fifa right thini wa nyimbo ici andu mainaga ni muigai wa njoroge na ndiciendete nyumba nie muno na ndiciikiraga muno githumi kiria gatuma ngwire uguo niki tondu muigai wa njoroge ri nyimbo iria ainaga ri ainaga nyimbo cina tageti na urathi ucio ainaga e thini wa roho twi hamwe maya mangi maukite kana ma mana uka macio tutire na bata namo no wini wake ainaga rwimbo rwina tageti na undu uria wiho tondu thini wake kwina ngai no muthi ungirora ri ngucokeria handu hangi ri nyimbo iria araina ri ndatengagirira mbeca atengagirira ngai amutongo no muthi mundu wa ngai thaicio ningibatara kuina ri no ndunge rwimbo na thinyine na ndirwigirire ni tondu ni ndirenda rwimbo ruri kiatia no tondu nie ndi muthini ri ona ingimitara uchingi matingiuka to hamwe matingika atia hane ongondaga kuga atiri ni wega ona ahunjia ona aria masupportaga andu aya ni wega maingirage macinani wi ohetwo kihota kiria gia tavitha gia gusupporti andu ugasupportaga andu ugasupporti andu ugasupporti andu aria angi ugoka ugathikiriria bishop kiama bishop kiama uhoro uyu aragia ri ukoragwo marite ku ugathikiriria tondu ndi mbegu imwe ya ruriri rwitu rwa gikuyu to hamwe no umuthi uyu ni tondu wa wiru na mbara na matharau maria mena andu ini thia maguru ta ngombe cia mathai kiroka guthinjwo ngai no ari he ngari ugakora matharau maria mena andu matharau mega timatharau mega hamwe riu nikio ngondaga gutara andu aya thini wa maundu maria mareka ni meherie ngai meke maundu kuringana wendi wao na nio agarati aria meriwo ni mandiko inyu agarati aya ki mwambiriria na roho mwarigiriria na mwire mukiona akiri aya mabire kuikara thi makiria magicoka magiukira kuina igongona ruti akaniria vai hamwe nio agarati aria marero ni ngai riu muthi uyu bururi to wa Kenya ona community andu aingi muno meguthi ona aria matuthikagiriria andu aingi ni magite gutrust nginya kanitha ni magite gutrust nginya aini aitu tondu wa mbere ndukaigua mwicia nikitwo no andu aria mananikwo ri ni ahunjia na celebrate aitu na manikwo ri ndukio ni hare to ni muhi hare to kafanagira hare to gucemania tuki atia no reke nguire ucio ti undu ri urake ni ngai kai tutangika undu street ngai aturathi niguo niguo tondu reke nguire undu umwe muhia na ni njiraga andu na ngurikia na undu uyu umuthi ni wetirwo muhia kwa maingi nduiri twa ruri akuri ari na kiongona kiriku umuthi ungithi haa na ni ngugweta ritwa rimwe tu kana meri ta riu ritwa Jerry nie ndi na my sister
ritwa jeri no ucere bururi wothe ugithaka na twana urire hagavaria uduri taru sister yakwa ena varia yu kuri arutire agiuka kigia no ngi agiuka nyingi hindi twari na mathiko witu mucie ma sister yakwa guka mukuri no wari na kireba gitunita kiria kire ihubiu akimuya akimuciarithia akimute guguyuka ngi akimugiria mwana akimute ni ritwa ririku mundu ni erutagire ritwa ria kaigongona mandiko mangi mugathini wa thama 30 israeli ni marutaga igongona ria maritwa mao ria gutuma lia gutuma gutikanaigire kindu githahu hamwe oguo ugiuka tauni ri tambaga kwirutira igongona ona ngikorwo wi mutungati ona ngikorwo wi muini ni gucera no riri muhiki ahiki matiratiga guciarwo ndio na thacino maraciarwo mageria reke ngure riu arume population ya arume ni guthire rathi hakuna na nikiro na manyu afiagira ni tondu anginya maritwa mundu ni umire kwao mucii wetagwo munyui uke wiingire kariubangi ukore kuu ni kuehireire ritwa riria rikaruta bi turi na kigongona riria gutawara nario uguo ni ngimera atiriri ni wega tucokanirire tuike maundu maria ngai arenda na twaremo ni gucokanirira ri agutire ri magire ri ngi no anyita na gutire nyoni ri mukanya kanyagire ri ngi mareke turute wira witu twari uri ngai arenda tumere uri ngai arauga na turaku uti nginya mandiko nigetha wa guguteithia guguteithie wa gu support ya gu support ona ndo itu ti andu anyu the mangu support ti arata ku the mangu support uri ukuigwa hari undu uraria no kena go support nigo nigo ugo nigo ngurikia na tukirikia tu ni tu itagia na ba thimu ya bishop eh namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndimere tarikithate ri tarikithate hari andu majirire tarikithate ndimabangire kaundu onakoro amwe mekuraihu ngenda kunyitania na ithuiri ni tu indo turia twiyitu guku turenda gucoka cokia ngenda kunyitania na ithuiri tariki 30 ri no utume kiria thina kiona na beo na ngai ni ukurathima na tutire no ndu ngi ruria tutige tuonaguo ni kwira nduma kwira ruriri rwitu na kwira ndu aria mekihiko ini makindirie kihiko no tige kumenyeria rata kihiko ini giaku utige kumenyeria ti arume ati tondu wi murume kumenyeria arume gwaku ati mokage kunyura njo hiku muete maguru iguru o maguru macio maro iguru no mo makoyo bedroom mundu wa ngai na ni ukona thina iyo ni utukaririria next time ati tukomibanga tukuringa next time na ni thengi muno bishop kiama ni topic njega umuthi nginya riu umuthi ari no ria cioria niguo ni ndahorera nginya thi uhoro ukoragwo thini witu ya uthikiririo na ni bugu ni nyingi then dia ro mete igirigire ni na mwaka mwana kare goka ga hadi the niguo uria turaria ri dia go ngi yaga kuri undu urathoma o kindu na ni wega tau ha bisa cia gwikira ne ndaini no ndo yo kaundu niguo ni wega mundu akihoyaga muno niguo mwiroreri india kimuri ndi murehagira maundu ma mwanya tumura kiyonera na ito guthiä na mbere kå rehetwo tå mwanya mwanya må thä two agiäkanärio wa hanini no message ä clear nä hoka nä ya gå kinyä ra na njä ra njega na itå gå thiä na mbere kå rehe maå ndå mwanya mwanya story mwanya mwanya å guo thiä te na mbere gå tå nyitä rä ra ä tä kä re tå gå thiä na mbere gå tå nyitä rä ra tå tigå korwo tå gä kå disappoint nawe onawe nä hä ndä wa cemania channel ä no rita rä a mbere ä tä kä ra gå subscribe maå ndå maingä tå rä kärehagä ra gå kå njä ragwo må hä a wa maingä ä tä kä ra gå buata mwena wa Facebook må hä a wa maingä mwenya wa TikTok no må hä a wa maingä na no å kinya harä a Muhia's Empire ä yo nä yo channel yakwa ä yo ä ngä tå korwo tå gä ka maå ndå ma family nini nini harä a twä na director nä yo ä mwena å rä a å ngä njä ragwo må hä a wa maingä until the next time bye bye nawapenda sana.